Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ honge itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, atumia 8 nĩ makuaga oro mũthenya kumana na mũrimu wa kansa ya cervix thengia ya gũkorwo nĩ irigitagwo na ĩkahonwo. Ũndũ ũyũ ũkiumana na gũkorwo atumia aingĩ mathiaga gwetha ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũrĩkĩtie gũtherema makiria. No kũrĩ arĩa methaga ũrigiti, mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo na mũndũ agakorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake ta hau kabere. Jane Wambui ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 48 kuma itũra rĩa Nderi mwena wa Zambezi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũmwe wa atumia arĩa manekora marĩ na mũrimũ ũyũ na makahona. Koguo rĩrĩa nderirwo ndĩna HPV ĩyo rĩ, nĩ ndaiguire ndanyitwo nĩ kĩhana ngĩonwo na niĩ rĩ ngĩroretwo irima. Gũcoka gwakwa gĩikaro rĩ, nĩ ndakorirwo ndĩna maithori maingĩ mũno na ngĩkĩhe ciana ciakwa ũhoro ũcio ona mũthuri wakwa, na kĩrĩro kĩrĩa ndarĩ nakĩo nĩ tondũ nĩ ndonaga mbeca iria cianahũthĩka nĩ andũ magĩtreatwo cancer ngeyona niĩ ndirĩ. Alfred Kirago nĩ ndagĩtarĩ na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na mũrimũ wa cancer bũrũri-inĩ, nĩ arauga mũrimũ ũyũ ũgwatanagio kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte, kuona arũme nĩo makuaga marũrũ maguo. Human papilloma virus ĩyo yaingĩra harĩ cervix ya mũtumia ithiaga ĩkambĩrĩria kũrehe ũgarũrũku harĩ cells. Virus ĩyo yumaga harĩ mũndũ ũmwe gũthiĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ through ũhoro ũcio wa kuonana kĩmwĩrĩ. Na kũrĩ atumia, ici nĩcio ndariri imwe cia mũrimũ ũyũ: kura mũno ciĩga cia ũciari, ruo hĩndĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ, kura mũno hĩndĩ ya kahinda ka mweri, kũnogerera mũno, kũgũithio ritũ. Nĩ ũndũ wa bata kwĩmenya nĩguo hote kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema ũngĩnyitĩkana naguo. Nĩ kũrĩ chanjo ya virus ĩno. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ wa prevention nĩ kĩrĩa tũtaga screening. Ndariri iria ciacũngĩrĩirie Wambui gwetha ũrigiti narua mbere ya ũtheremete, ũndũ ũrĩa warĩ na ũritũ mũnene kũrĩ we na andũ a nyũmba yake. Na ngĩpũrakwo kanyama nyũngũ-inĩ na nĩ makonfirmire biũ nĩ atĩ ndarĩ na cervical cancer, no yarĩ stage ya mbere, first stage. Koguo rĩrĩa twananirie na ndagĩtarĩ kũu, niwe wanjĩrire nĩ wega korwo no thiĩ ndutwo nyũngũ ĩyo ya mwana nĩgetha ũhoro ũcio ũkinye mũico, nĩ tondũ niĩ ndĩandĩte mũno. Koguo nĩ ndaribairwo St Mary's Hospital, ngĩthiĩ kuo na ngĩrutwo nyũngũ na ũhoro ũcio ũgĩthira kumanagia na hau. Ndagĩtarĩ akiuga mũrimũ ũyũ ũrĩ njĩra itiganĩte cia kũũrigita. Mũtumia akũrutwo cervix na arutwo nginya nyũngũ ya mwana. Mũtumia ũcio nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ gũkorwo agĩcinwo na mũtwĩtaga radiotherapy. Kũringana na stage ĩrĩa ũrĩ, nĩ akoragwo na element ya nginya chemotherapy. Kwa ihinda rĩrĩ, Wambui nĩ mũhonu mũrimũ ũyũ, kĩonania kĩega atĩ ũngĩetha ũrigiti mbere ya ũtheremete nĩ ũhonagwo. Niĩ hakwa hatirĩ handũ handuraga, koguo ndathiĩte thibitarĩ gũthimwo ndĩrĩ o mũgima. Koguo ingĩra andũ othe mũndũ ndageterere atuĩke wa kũrwara, nĩ tondũ rĩrĩa cancer ĩratura rĩ, ĩkoragwo maita maingĩ ĩ third stage. Rĩrĩa ĩ first stage ndĩturaga orona hanini. Hamwe na ũguo, ndagĩtarĩ Kirago arauga thikũ tũrĩ nĩ kũrĩ na njanjo iria ithecagwo atumia arĩ njĩra ĩmwe ya kũũgitĩra. Tarĩu ũngĩrwara throat cancer nĩ ndũngĩrutwo mũmero. Ndariri cia mũrimũ wa kansa itikoragwo ikĩonania hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũrambĩrĩria gũkũria thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Koguo nĩ wega gũthikĩrĩria rĩtana rĩrĩ na gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe gũkorwo ũgĩthimwo, nĩguo gwĩthema ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo gũkũrĩire maitho hau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV tabarĩra-inĩ ya riri na ũgima, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.